uragade uragia thina uyu gathira ringa ria hurukite na nganyua hurukite tondu nduire hana ta thwariga ya weru iria iriaga ihugite ati ona mwana wayo aciaragwo uyu gwati ati mwana no aciarwo na atuike gitoero hau kia mundu ona ni iriagwo igiciara ikarianirio na mwana igaciarira nda ya ngari niguo kana o hindi ya ciara kana ona etari na cuna kana kayo ekoimiriro igatiga kana gagacuno ni thi riu ucio ni thina uria thwariga ya weru twire nawe wa Kenya ingi maraikara mahana thwariga ya weru ni hindi ciothe ihenya mararigwo mathina maya magathira ri mathina mawagi wa besha mathina maingi turari horo wa thiguku ti andu aingi ona mena meciria ma thiguku uraigua andu aingi makiuga ni ngathie kanitha joke ngai kiria gatuhe tuthie tukenere na ciana ciakwa kiria kinini ngai gatuhe na gikioneka kinene gutire mundu ugithuire wa woingi ni wagi ukoragwo wiho no andu aingi wathikiriria uraigua mundu ni ona gutire undu aingi amba gubanga ni undu wa maundu maria membere mundu acuthiriria ni maundu ni guthi kuhuthite tuti kuhuthu eke twirane ma no rari uhoro wa kwaria ati uhoro wa thwariga kuria ati ndina thayu ri Naona mburi ona ikiria nyeki ni ko na thina muingi muno. Tatha ici uguo. Tatha ici kwa guo kuhana. Wa mbere irari akiringithagia kuguru thi ni undu wangi. Iragia kamutingwe. Icoke riu nyingi yaria ukaigua ati anga ina ndainya. Yabe control ndaicinya. Icoke nyeki riu ni irora nda. Riu itigo icoke githwa gumia. Yani Nyawiro mathina maria kwirite gikameri. Na ko thina wakwa no kwihura ngi. Kwihura thina. No gathi uguo. Ori na munyaka muno ni menyo uguo. Oh yes, ikia orogi jikia ihoya. Kana makene mundu rakora ne gukoroga. Umenye maundu macio ti ati mehinya ta ngai. Aki mundu twaithanitie nakio. Ekajira ndikwenda kuga ajira kwa no kono akajira ne ndainoka na ndakinya mucie ni ukumenya oli ona Nairobi immediately ndakinya mucie ona ndukwenda kuria mundu he maundu kuigua menya ne ndakinya eterera no kai muno no ikirio rogina ndumenye ni jigwa gukiri ucio wa remote mundu ekuraihu ati orogi wa remote die ndamenya digiuga ni by the way de modia gona dioi ene weke juga dioi tondu de monyona akari ukifuga macho di damenya no ngone kuri toni hekada yathite Mombatha mekuo hekada yathite Mombatha ikero eroge mundu ri remote ikuraihu nacoke kona guide fair nderwo by mweri mugwanja njokete ngwika atira dire fair na riu kaundu gakanjirwo ati ni gegucokerera ikaro gwe kiuga Kiajikale uria ugathie kiuga ndikahuthire gicoka he murugi kiuga ndeciririe ndirona kaundu gaka ngani ta kumuteithia kumuroga guku uguo rege ndi muroge ni angani guteithika tondu arogetwo ati pati cia mwiri no cieherane cio ta ngari tikarite uguo kona ngingo ahetuka bwa bwatetwo ni njuiri afu kuguru na gutu ando akagitona takatunika na goguo akahetokia ciega imwe akahetokia gagacoka ni na koreja haria gegukinya ati no igwe gwithwa gutu na gutu ni guthire utengerie na kara keika kana hingirwo thero ambe urute mutwe urute kiara uguo riu kinya andu akona atiriri tondu enda guthi mugunda ri nderathi gwika atia agathi na moko tu na icembe ugatigande kihuruka ugatigande huruka ndukunoga wothe ndukunoga rugocokanĩria hwainĩ rĩu mũgũnda akaigua kũmira ini ũrĩa aramenya harĩa rĩrĩ rĩu ageta guoko guthi gwethe kĩrĩa rĩu hwainĩ nĩguo akinya nyũmba rĩu agacokanĩrĩria okorwo nĩ gũtũmĩte moko nduka rĩu ndagĩkoma indo imwe itarĩ ho akũgenjeteire moko aya ndenda gukwĩra ũhoro wa mũtuanĩra premium ngathĩti ya People Daily ngathĩti ĩna ndeto nyingĩ na ngathĩti ya People Daily no gũgĩthoma ũthomaga gũtirĩ kĩndũ ũrĩhagio gũtirĩ kĩndũ wĩtagio tondũ ngathĩti ya People Daily ũrabatara tu ũkorwo wĩna PDF uramige download thĩinĩ wa Play Store ya thimũ yaku yes na hena ndũmĩrĩri ĩno ĩrarutirwo nĩ kanitha yes ndũmĩrĩri no muna kanitha nĩkinyĩte handũ ĩkona kaba kwaria ma actually kanitha ũguo nĩguo mwĩhĩtwa wanyu
inyone nyo mutwiraga ari ai mama ne kumuhorithia ukombo-ini nikio ngoretwo ndina kia no riu ndironanga kanitha ni uraruta wira uria wi waguo kwaria manema na madecenjagia madecenjagia na ndorire ahunjia matikanetigire kwaria ahunjia moigaga hindi kwenda kwaria tondu he mundu uthuritwo na no ndimwite handu harambe-ini age guka harambe ya kanitha atakiri gwaku kanitha akiri nyumba ya Ngai ti gwaku waku ni mucii gwaku waku akiri mucii gwaku kwa ndurugagira vestry bedroom vestry iyo ni nyumba ya Ngai na nyumba ya Ngai ina mwene akone mane ya Ngai ina mwene akone mane nyumba ya Ngai Kangai ari magone wira wake Ngai ni ahotete Kangai ari muthini ndari ha mundu ati Ngai wakwa ndari kindu koguo ndikwaria tondu Ngai wakwa ahota kwa kuhotherwo we muhunjia angikorwo ugaga ndukwenda kwaria uhoro wa ma na ndukwenda kuhunjia uhoro wa ma hunjiria andu umere ni kuri mehia na mehia ni marumitwo ni Ngai ndurenda kumena uguo tondu matikohotha we umenye ucio ti kanitha wa Ngai ni waku na Ngai ndagayanaga ugoci wake na mundu kanitha ibatie gukorwo ikiaria ma koguo na ndumiriri irarutitwo ni muungano wa makanitha ndumiriri ya NCCK na kanitha iroiga ni uthuthuria marekite magathiururuka kanitha gwika uthuthuria kanitha hana thirikari ingi by the way kanitha gwika uthuthuria ni undu very simple tondu kanitha ginya kuria gutari kindu kingi kionekaga kinene gya thirikari kanitha i hau no gukorwo ni manega kanitha kanini ka mabati no kanitha iko iko kindu kiria gikinyite ginya macinani biu ni kanitha gukira thitima sure ugukora ginya kanitha gutari thitima no hena kanitha ona ni ugukora andu na matiri handu hangi mathia ona no kwa macemanagia rungu rwa miti no ni kanitha koguo kanitha kiuga ni kite uthuthuria na igacoka igakora andu a Kenya no gukaya marakaya andu a Kenya no kuga abu maroiga ni undu wa mathina yes ni ngwitikia ningi katugeikaraga ku tigatongoria maikaraga Matuini tondu aya matikaraga guku ri atongoria bururi wa Kenya ni matiga guikara Kenya aingi meja Maikaraga Matuini moka rucini magoka ngari-ini magacoka Matuini no seriously ungithikiria maundu mamwe andu aya makoretwo makiaria no wone matikaraga na ithui macukaga kuma heaven nikio raigua makiuga maundu ni mega na dio ni neguka hau baadaye anyway kanitha iroiga bururi ndurathie wega andu mena marakara andu mena matukoya makuhara angi mena mathina ma meciria nima ma depression maria mekuo ni maige biu ni ndakwira kurekirwo thuthuria koronekana andu aingi matirahota gukoma andu meigua toro especially aciari tigana yuthi meigua toro cio ni wora andu aingi urona guku Nyairobi na kuria kungi magithie mahana ta mundu arathia agicungaga nima ni gucunga aracunga angiore arathie toro toro nuthu na gukira nuthu tondu ndanakoma hwai arokirire meciria marambiriria kumutindika ararigwo family ino yake kumenoria nako maundu macio mothe maramurituhira angi magakinya handu riu meciria magakorwo ni maingihire muno mundu uyu agathinikana ni depression na nikirona andu magikinya handu namba nene ya andu aria matari na isitago shocks ukaigua andu acio ni mareka maundu ona angi magakinya handu kweita ndakwirire ginya makambuni-ini kambuni nyingi iratura irehagira andu tondu andu ni mandikitwo mawira no gutire kindu marona na hindi yo mundu uyu gutari kindu arona family kuria gicagi yuingania witu yuiko kona twitu Nairobi koguo kambuni nyingi iratwari na andu akumariria ugathurimo mutwe every 2 weeks every month andu agumwariria na kumurora mutwe ona kai guku tutareheirwo ni ngeroreirwo stairs ni aria wathire ni twacamania nake na moigire atia rwezi ndi mundu wa cai anyway uguo niguo kuhana koguo kanitha iraria uria kuri a Kenya ngini mathinikanite angi makagia depression na angi mena matukoya na marakara mataramenyeka moimanite nako ni undu wa mathina maria meguko bururi-ini a Kenya ingi maraturio ni mathire inowe andu aingi maroya twa roni twa urakora mundu ena tuothe
Athamire gaka akombaga gaka akariha gaka agatigia haha agathiururukia twap agacoka agathie thimu-ini motungata maya ma kambuni ici agakomba finally agakinya handu akona ndangiriha koiga uria marika agateng'eragia riu ni agate sim card he mundu wanjirire oete sim card njeru na maritwa ma ciana ciake ciothe gutie itari na thiri nigetha akonda gukomberwo neno agakomba na sim card uguo niguo tukinyite andu aingi matuiru ni mathire na reke nyambe ngwire nigetha umenye maundu ni moru na nikio ndoiga andu amwe makomaga matuire magacoka guka rucini tondu maundu maria maragia matingiaria maundu macio mari andu maikaraga bururi uyu vengi nä irarutite ndumiriri actually hena uthuthuria urekitwo no vengi roiga atia guthie na title ndukuheo roni na guthie na logbook ya ngari ndukuheo roni akurathi atia tondu vengi ri yoyaga roni ikuheaga roni nigetha yatigwo na title ri ungeremwo ni kuriha no mendie mugunda ucio merihe ngombo yao kana logbook vengi ciina migunda yagite andu na ngari matahite kwanja ngari magataha no ngari icio ituire yandi-ini tirona aguri iragurwo nu gutari mbeca acio ni ndurare ngatheti-ini imwe ya kiumia giki ngari iria ciina vengi na andu aria makombithanagia mbeca ngari icio itiragurwo na ringi yandi ona ni gukombera murakombera mutire mwandikite andu riu gakora nginya kiria mweciragia ni gia kumucokeria runi rwanyu ni hathara kiramutwara yes hau niho andu makinyite nginya vengi roiga riu title tutikwenda gukombera mundu just because atiena title kana logbook ya ngari harambe cia mirimu every day onawe natuthikiriria hau onawe muheshimiwa orathikiriria we wathurirwo ni njui ni kuri kundu ukoretwo gitwo kwina harambe cia mirimu o muthenya to group to WhatsApp group cia WhatsApp andu othe no kuhotha marahotha tondu twiragwo twina mutaratara wa ũgima wa mwĩrĩ ko mutaratara ũyũ wa ũgima wa mwĩrĩ ni ũraruta wĩra kai harambe ici iragaga gukorwo irĩ nyingĩ mũno hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ na maũndũ maya mangĩ nĩkĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa twagĩire SHA nĩguo andũ makorirwo rĩu maũndũ nĩ mathĩnĩkana ũrakora mũndũ ena bili ya milioni 2.5 arĩhĩirwo 100 rĩa twendi watigĩrio milioni ici ingĩ ciothe ũrĩhe ũgwĩka atĩa no wĩna milioni 2 igĩte ati icio ndihutagia icio nĩ cia ũtukũ mũru ũraga cia kũrĩa nĩ cia kũiga atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũtukũ mũru ũngĩũka harambe every day gutire hindi mundu ataretwo harambe cia murimu na thina uria wikuo ni ati ni tukwambiriria nginya harambe cia githomo kia university ni undu wa mutaratara uria twakoragwo naguo wigi uteithio wa githomo giki uria wetagwo help maundu macio mothe makoretwo mega twokire na funding model ĩrĩa ĩtaramenyekana wega ni ndu atheni report ĩroigire ni waingi matari na ciana university ati no 1% ya andũ arĩa mangĩtwo matarĩ na mbeca athĩni me thĩinĩ wa university na uwi ona andũ aya amwe maratuthikĩrĩria atongoria nĩ mokaga gũtwĩra kĩhumo kĩao ũrĩa moimire kũndũ kũritũ korwo gũtiarĩ na ũteithio matingĩahotire gũthoma gĩthomo kĩngĩ kĩa university no handũ tondũ nĩ makinyire mateithĩrĩria andũ arĩa angĩ methĩ nao makĩone gĩthomo gĩkĩ kĩa university to gĩthomo nĩkĩo mũiganania marehire kĩũndũ gĩtarataũkĩka athĩni aingĩ nĩ ciana mataratwara thukuru ona mutaratara wa transition ya ciana gũthia thukuru nĩ wahanaganire tũrerirwo kwĩna ciana hakuhĩ milioni 1 itaronekana irorĩra itirĩ thukuru gĩthomo gĩtuĩkĩte tarĩ kĩũndũ kĩa andũ arĩa mena mbeca tondũ arĩa mena mbeca nĩ megũtwara ciana ciao thukuru gĩthomo ĩkahana preserve gĩthomo nĩkĩo gĩkoretwo kĩ mũiganania mutaratara wothe wa gĩthomo no kũharagana ũraharagana ucoke wigue andu aingi makiuga uria maundu marathie wega kamuikaraga matu-ini kamuikaraga ku mutiukagire tu rucini rumwe mukoya maguru mugathiururuka guku uria muthiururuka mukihoya kura tutiko muita katwatwikire nyamu twamuhe kura tondu mbere ri na kutakorwo na tukiaria uhoro wa mbere twarire mukiria mandathi ri mukenyua mandathi na mukirianira na andũ andu acio niki marekire ni maramurutire rwa urare indathi na thigari ithi mutirari ni mandathi nao yes kari o murire mandathi na thenia ngai matuikaga andu hindi ria marendo maikie kura kai hindi no enge mutangithie mumorie thina wao ni uriku kana mwetereire 2027 hindi yo niguo ningi mwoka mumahena henio uguo na tumandathi tutu angi makihuraga nginya nguo tabotige tutithie hanini no aya atongoria nĩ mekwendwo moke ground mamenye ũrĩa andũ mahana na ithuĩ aikia kurona ithuĩ twĩna gathĩna
tutinde guku tugikaya tumeme-ini ni kwina thina ni guthukire biu tutirona urigiti ciana itirathoma tutinde guku tugikaya tumeme-ini mutongoria ucio kana hau mutiramwira aikia mathano karia ona ni kwega ona maundu ni mega mugwiteithikira ku tuguteithikira ku agikorwo horo hama ndurakiario anyway tugicoka o ringi maria me ngathĩti-inĩ maundu maya mararirio ni atongoria a kanitha maundu ma mathĩna maria me bũrũri-inĩ wa Kenya na maroiga Kenya ni guthina mathinite a Kenya ni guthinikana mathinikanite maroigire bũrũri actually ndumiriri roiga ati bũrũri devastated a devastated nation bũrũri uhana tari muthiniku muhinyiririku kana hiyo na bũrũri mutarukangu reke ngwe ni ungienda kumenya gwe mathina ri na ndiũ kana andu matindikagio thina-inĩ ucio nigetha nĩ mundu wi thina ekaga uria kwiragwo mundu wi thina ri ndari ngoro no kiuge uguo no gutire mundu etaga maitu atetaga maitu tondu mundu uyu urakima no mwite maitu agikune tondu ni ugwikua ni ng'aragu na nikio rona maundu mamwe bani tabu ndionire arume fulani makiginira muteti fulani mahurite ruhi ukamenya no thina tu ukamenya na no sawa eke makigie kanyamu no ndina ungienda kumenya gwi thina Mugikuyu tene kwa muhiano na kaundu kau Wachira Kiboi atwirire nyumba ya Mugikuyu ndungiathire wage kuheo irio actually Mugikuyu nginya ari na thimo nyingi muno ciegie irio undu umwe igaga ni ati ng'aragu ndihoyagwo horo ndungikara kwa Mugikuyu ati ambie gukuria horo uria woka naguo wi ndatheri wambaga kuria no kanyua Mugikuyu irio ndari akorwo na thina nacio Mugikuyu ndari agurwo na irio turendi batena Wachira Kiboi ono ngiathire kwa Mugikuyu muthuri arutaga nyama iria etagwo rukuri na warutiro rukuri nawe ti uri rukuri rwa kilo 5 nine ati witutiririe Mugikuyu ari na pride ukarenga kanini nyama ĩngĩ gacokio tondu ndukwenda kuria wi ninukie wi yanike ona Mugikuyu ndendete mundu hana tari mukoroku na nikio waigua mundu wihete gitio ona ngethire kunywa karuhia anywa na karuhia karia kanini ti unywe na ruhia rwa mbogo ati nigetha unywe ruhia rumugwe urio no tarora thiko icio kuhana andu marahenio na irio ona kombo na irio andu kiharo kigima maikarite uguo na maimire ngongo na ngongo warora maguru kona andu acio ne maimite haraya ni metereire mboco niguo mboco iria Mugikuyu aheanaga metereire mbembe tutingehera haha twambe tukuheo gorogoro maundu macio twamaigua kungi actually ati Mugikuyu ni acokaniriirio handu etereire kuheo noe amurikithitio noe ati ikara hau ngirikia kumuhe speech ni ndimuhe noe Mugikuyu ndari ahana uguo maya ni maundu maria maronania gwi thina tareke nyambe ngwire undu ungi utumite nyona gwi thina Mugikuyu ndathia mathiko-ini kuria actually kuria gukwitwo Mugikuyu athiaga gutwara na mundu ona utari na kindu gia gutwara Gikuyu-ini kabathi na mutungi wa mai kana athie na murigo wa ngu atware kuu gukwitwo ahothe na maita maingi tukineanaga mbeca uguo niguo kwari thiko ici nginya irima rirerwo kaba ririhwo tondu ona aria mekwenja irima riu watara ngarama ya ngima ya mahu ya irima nimo niguo kurerwo otho no wega nigetha tukakinyitanira ni undu wa unyitaniri uraigua muhunjia kiuga ati mutikarute irio tutari turaikurukia mwiri mungiruta irio mutingithikana mathiko megutira ni undu wa irio andu mambe mari muhunjia niguo arauga kaigua batha ni oiga woi mutikambe kuruta irio tuthikane tene mundurume Mugikuyu ndungiguire he handu haraheanwo migate na soda thaisi ya iguite-ini kana ona ithuĩ no kana twatigire gutuika andu aria twari ati kwiraheanwo mugate na soda ukorage ati muthuri Mugikuyu wina nderu cia kireru na cia githuri akinyite mwana ciande akihurana na kahi ka miaka 10 maracindania mugate na soda agikira ni ngukugutha we ni ngukuonjia ondoka
nĩ thaa ĩmwe. Tũkĩrĩkia ndeto ĩno ya ũrĩa bũrũri wĩikaire, ngwenda kũrĩkia na ndeto ĩno ndeto ici ciothe. Mũikia wa kura we nowe ngũcokeria ũhoro ũyũ, tondũ nowe wĩcagũragĩra MP matangĩhota gũkwarĩrĩria. Kanitha ũraugire thĩna nĩ MPs, na nĩ wega harĩa wĩikarĩte tondũ we no ũgĩikagia kura kũu kwanyu, wĩyũrie kana mũmbunge ũcio wacagũrire nĩ akwaragĩrĩria. Tareke nyambe ndarĩrie kaũndũ gaka. Mũmbunge nĩ acagũragwo nĩgetha eke maũndũ maingĩ. Nĩ agũkiuga nĩ ndehete bara, nĩ akuga nĩ ndĩrakire irathi cia ECD, cia ECD nĩ cia gavana, nĩ akuga nĩ ndĩrakire irathi, nĩ ndĩrekĩrire tairo, nĩ ndĩrekire maũndũ macio mothe. Nĩ sawa, no ndenda kũũria kĩũria kĩmwe. Nĩ arũgamagĩrĩra wendi waku, nĩ akwaragĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa ũrahinyĩrĩrio. Wĩra wa mbere wa mũmbunge nĩ kwamba gũtuĩka your representative, nĩ kwamba gũkũrũgamĩrĩra na gũkwarĩrĩria. Tondũ mũmbunge angĩkorwo hĩndĩ ĩrĩa ũroragwo ndararia rĩ, no kũhũra rũhĩ ũragwo rĩ, irathi araka igaikarwo no, barabara icio aroiga nĩ araka rĩ, ũkageraga wĩ mũkuo, ndũngĩgera, mũkanahũraga ngomi igere bara. Wĩra wa mbere wa mũmbunge nĩ gũtuĩka representative, nĩ gũthiĩ kuga ca niĩ ndingĩtĩkĩra ũndũ ũyũ tondũ nĩ ũrahinyĩrĩria andũ arĩa mandwarĩte mbunge. Niĩ nĩ niĩ iburi rĩao, mũmbunge nĩwe iburi rĩaku, atĩ mbura ĩtanamba gũkurĩra ambe akũriĩre. Ndakambe gũkwĩra maũndũ macio mangĩ. Mũmbunge ahana ithe wa ciana, ithe wa ciana atanamba gũka na mũtu nĩ ambe amenye he ciana ciĩ muoyo atwarĩra mũtu, tondũ ciana icio ingĩkorwo itarĩ muoyo atwara mũtu ũrĩa no atirĩ nĩ wana, nĩ make sure ciana ciake ci muoyo, gũtirĩ ũgwati ũcikorete. Amba aruta wĩra ũcio wa mbere rĩ, rĩu marehere mũtu, marehere gĩthomo. Ambunge aingĩ moire mĩgambo yao makĩendia ona hĩndĩ ĩrĩa andũ marathiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrĩka matingĩaria. No mũhaka haha tũcoke harĩa Mbaranginyo tũcagũre andũ mangĩtwarĩrĩria. Tigana ũhoro wa barabara itũ iria ciakwo, na by the way na igakwo mbere ya maũndũ macio mangĩ mothe harĩa ũroragĩrwo mũmbunge ũcio nĩ araria. Twarĩ na maũndũ gũkũ bũrũri-inĩ, ciana cia Gen Z nĩ cieka maũndũ marĩa ciekire, nĩ ciokĩrĩra maũndũ megiĩ magoti, na by the way maragia maũndũ legitimate, tondũ maũndũ maya ma magoti no igwa ona kanitha no mwero iga atĩ maũndũ maya matũmĩte nginya makambuni more. Ciana icio igĩcoka kũgerwo ngero. Wĩyũrie mũmbunge ũcio waku nĩ aririe. Inyuĩ mwamũthurire ciana cianyu ikĩonio mathĩna oigire atĩa? Nĩ aririe. Andũ makanyitwo mĩgwate. Ona amwe kuma ende manyitwo mĩgwate matirĩ monekana. Mũmbunge ũcio wanyu oigire atĩa? Tamba ũtige na bara. Bara ti mwana waku. Tamba wambe wĩcirie kaũndũ karĩa basic. Hĩndĩ ĩrĩa ciana ciaku ci ũgwati-inĩ, no menye angĩkorwo nĩ mwana wa neighbor ti kuga waku nĩ safe. Mwana icio ciana cionio ũgwati ma maũndũ mayo ma ũnyitani wa mĩgwate rĩ, mũmbunge waku oigire atĩa? No rũhĩ ahũraga kana nĩ oigire handũ agĩikia mũgambo akiuga no? Aca kaũndũ gaka nĩ gatigithio, kaũndũ gaka ti kega. Andũ anya makĩmana, andũ a biacara no gũkaya marakaya. No kuga maroiga ca nĩ kũritũhire mũno, angĩ nĩ mawĩra marahinga. Mũmbunge ũcio waku oigaga atĩa? Endaga igũrũ. We tondũ nĩ wamũthurire rĩ, na wamũthurire ndwamũthurire nĩgetha biacara yaku ĩhare rĩ, ndwamũthurire nĩgetha biacara yaku ĩthinĩkane rĩ, oigaga atĩa? Athĩni no gũthĩnĩka marathĩnĩkana, nĩo mokagĩra rũcinĩ tene magathiĩ kwara raini. Ndwathurire mũmbunge we muthĩni nĩgetha ũthĩne biũ nginya kĩrĩa ũrahotaga kũgũra ũcoke gũtuĩka atĩ ndũngĩhota kũgũra. Mũmbunge ũcio waku oigaga atĩa? Tamba ũtige kũnjĩra atĩ ũhoro wa bara, tiga kũnjĩra ũhoro wa bara. If anything, ona bara no kone anarehire, aracoka arathiĩ mbunge, arahĩtũkia watho, aroiga mũgũnda ũcio waku wĩ taũni-inĩ, ũcio wĩ barabara-inĩ nĩ ũrengwo kĩndũ ti waku, na mũgũnda ũrĩkomboraga. Agĩgũteithia nakĩ? Atirĩ. By the way, nĩ kũhinyĩrĩria rĩu. Ona tiga bangĩikare na kũu mahuti-inĩ na kamũgũnda karĩa ndĩ nako nĩ gakwa. Koguo ũgamathia aya twĩrore. Reke ngwĩre. Reke nginyie ũhoro hau ndigĩ.